Matiri ndutagaja ni muthenya ungi wa gatatu ngihoka ukiririo wega urarairio wega thayu na ithio kwa Moses Kanyira TV tutire na uru no guthie na mbere na gukuririkania aria hothe mundu ari tuthi na mbere na kuhoya na makiria na gucokeria ngatho na Ngai ni undu wa maundu mari atwikiire nigetha ona atwehererie kinguki gia kioma giki gia githambara gia corona virus atiri ndutagaja na ni gukunyita ugeni nguthomere maria mamotetwo rangi gatheti-ini muthenya wa umuthi uria ngikwiraga nigetha tugakorwo tukimenya uria bururi uragithie uikarite mandikaga magatheti na ithue kumarora uguo uria mbere tukibucia aria kiari tugakorwo ni turikitie gugitawura uria magatheti maragikiuga nake Mugikuyu uria kagata mwere na mukombi na mwere na mukombi ni ngano ya Gikuyu ithue noguo tukoragwo tugigika tugakorwo tugigutariria maundu uria makihana na hatiri ndutangaja gatheti ire turarora muthenya wa umuthi ni gatheti ya The Standard. Gatheti ya The Standard ina headline irauga tragedy of Kenya's empty grain stores. Uguo ni kuga kwina githagathago wari mwari na kiungungwa thutha wa makubi ma Kenya kuonekana matiri kindu nirio rimwe iguaga tukiuga agikorwo tiri kindu tene twaugaga ndiukarua no maugaga makubi ma Kenya matiri huti uguo ni kuga matiri kindu na makubi ma Kenya matakiri na irio uguo ni kuonania kwina wagagu munene muno na gatheti ino igathie gagitariria gakiuga minister wa ciĩgie urimi mundu gwitwo Peter Munya ugite riu thirikari kwambiria mweri uguka ni gwitikiria mbembe cingirio makonie mere ma mbembe cia white cingirie kuma na nja cia kurio ni andu na makonie mangi ma mbembe cia ngoikoni nicio yero etagwo ngoikoni na Gikuyu mbembe cia yellow maize cia ngoikoni cia nyamo cikorwo cikiingira guko bururi-ini kana ingitikirio kuingira guko bururi-ini. Gatheti ino ni thiete na mbere na gutariria uria Akenya milioni 14 maria thini akangoya na riu gwatuika ati kuringana na ruhonge rwa ndari guko bururi-ini uria rurekereirio agikiuga ati riu kaunti mwanya atheni 14 nio matariirio ni gatheti ino kuma national, rural, pre-urban, co-urban riu gacoka gakiuga Mombatha, Kware uguo national gwatuika ni atheni 10 milioni 14 gaturumo 5 rural milioni 10 gaturumo 4 pre-urban 935 co-urban milioni 3 gaturumo 6 gathie tariirio gwe gitaririo horo wa theni ria mathiete Mombatha atheni makagayanio atheni 280 Kware atheni 337 Kilifi atheni 337 Tana River atheni 138 Lamu 45 Taita Taveta 139 acio ni atheni aria kuragituika ni atheni aria matari na uhoti ona atia Garissa 195 Wajia 189 Madera 140 Marsabit 176 Isiolo 153 Meru 128 Tharakani 123 Ebu 158 Kitui 132 Machakos 147 Makueni 195 Nyandaro 105 Nyeri 124 na kuokoro gwetwa Kirinyaga 114 Murang'a 146 Kiambu 139 na Rithiti kana roboti iyo igathi itaririo gitaririo na riu gatheti na harigo ni yugite COVID-19 why MP sitting was stopped gitumi kira kiratumire mucemanio wa bunge ukorwo ukirugamio niki nitugukorwo tugikiona niki kiragitumire factored figures rikuragituika ati arutia wira othe a ugima wa mwiri
maria thirikari na thibitari kiumbe riu ni magukorwo magitestwo kumana na murimu wa coronavirus. Andu aria mahutĩtio na murimu uyu gukinyanagia na riu na makanĩrĩrwo marĩ na murimu ni ngiri ni igana rimwe ni andu igana rimwe rĩa 72. Gofu riu kuria guthakerwo gofu guothe ni gwathĩtwo gukorwo gukihingwo. Andu 7 nio mahonete kumana na murimu uyu king'ũki wa coronavirus kana murimu wa gĩthambara. Na riu lockdown, president augĩte lockdown no kinya ekore hini undu wa muico na akoria government niguo rutite mukano ucio no akauga thirikari ndĩgĩtiga gwĩka ũguo angĩkorwo Kenya magũthiĩ na mbere na kwaga kũrũmĩrĩra maũndũ marĩa marekereirio nĩ thirikari ma kũhũrana na mũrimũ ũyũ. Arauga lockdown no ĩkwo angĩkorwo Kenya nĩ makũrega gũkorwo makĩrũmĩrĩra mawatho ma thirikari, no akauga ũgũkorwo ũndũ wa mũico. Tũgĩthiĩ na mbere ngathĩti ĩragĩtarĩria ũrĩa ndagĩkwĩra nĩ athĩni arĩa kũragĩtuĩka nĩ aingĩ ona makĩria. Millions stare at starvation in case of lockdown. Kũragĩtuĩka atĩ gũgĩũka ũndũ gũtuĩke nĩ kwagĩa lockdown kana kũhingwo, mamilioni maingĩ ma Kenya matingĩkorwo makĩona ona gĩa kũrĩa, na nĩkĩo thirikari yugĩte rĩu ĩheanĩte rũtha rwa kuga atĩ nĩ gũkorwo kĩgĩra mbembe kana gĩtĩkĩrie mbembe cia kũimpotwo kuma na nja wa bũrũri ciũke gũkũ bũrũri-inĩ ũndũ ũmwe na irio cia ng'ombe. Na rĩu rapid virus testing is 2 weeks away. Rĩu kũragĩtuĩka thirikari ya Kenya rĩu no ĩgũthiĩ na mbere na gũkorwo ĩgĩka andũ ĩgĩtesti andũ kana ĩgĩthima andũ kumana na mũrimũ ũyũ kĩng'ũki gutigirira ati ni amenya uria murimu uyu urathi utheremete na kumenya uria makinya maria Kenya ingioya kumana na king'ũki giki. Na magana maingĩ ma andu riu ni thabarĩ ciao ni irathogothanire riria kuragĩire kavio ya kwambĩrĩria muthenya wa iyo utuku kana ti kavio kugiriria ngari itikauma kundu kumwe ta Nairobi, Kilifi, Mombasa na Kwale kuria kurekerirwo migiko ya ati gutiri andu kuma kana kuingira. Muthenya wa ire borithi ni marekerire migiko minene muno ya kugiriria andu matikaume kuria mareretwo matigakire. Ni maabitha borithi ya GSU mekirite mugiko kuria mwena wa Kiambu County handu hetagwo Rari. Na oya ni andu aria maraigirwo maigwo ni ngari riu maramenya ithuĩ tũtirĩ na ũndũ ũngĩ no kũringa tũgũkorwo tũkĩringa kuria mwena wa Kiambu. Maraigwo marero ngari negĩrĩirio gũkĩra no kũrĩ ũguo maigwo rĩu no maretha tũcĩra twa tuco kana tũcĩra twa mabebe-inĩ kana twa thara-inĩ gũtigĩrĩra nĩ methema kũgerera road block-inĩ na maragĩkĩingĩra kana marathiĩ kũrĩa maragĩthiaga. Na warĩmi nĩ marakorirwo matukanĩrwo kũrĩa Rari, Kiambu County tondũ gũtirarĩ ngari ya gũtwara irio mĩgũnda Nairobi na kũndũ gwĩtwo Mombasa. Ũcio nĩguo nĩ ngathĩti ĩragĩtarĩria page ya kana. Na rĩu state now dips into dirty money to fight COVID-19. Rĩu thirikari ĩrahũthĩra kĩrĩa gĩothe ĩgũkorerera moko-inĩ mayo kana kĩigĩtwo handũ, tondũ rĩu nĩ ĩraugire nĩ ĩgũkorwo ĩkĩhũthĩra mbeca iria ikoretwo President Uhuru Kenyatta nĩrĩrĩa arakiugire ta ciringi bilioni 2 aratha treasury iria irikabĩtwo kumana na mbeca cia gĩko nĩcio ciĩtwo dirty money nĩ ngathĩti ĩno, nĩgetha mbeca icio citwarwo rũhonge-inĩ rwa kũhũrana na kĩng'ũki kĩa mũrimũ ũyũ wa coronavirus. Nĩ mbeca iria ikoretwo ikĩiywo na igacoka ikarikabwo kana ikanyitwo. Icio president yugĩte nĩ igũkorwo igĩkĩhũthĩka harĩ gũkorwo igĩteithĩrĩria gũtwarwo rũhonge-inĩ rwa kũhũrana mũrimũ ũyũ kĩng'ũki. Na panic registrators take a test for COVID-19. Kwena Wagagu arĩ mori na gĩthagathago na kĩũngũngũ thutha wa gũtuĩka atĩ rĩu ambunge amwe nĩ mahutĩtio nĩ mũrimũ wa coronavirus. Rĩu horo makĩria kauga atĩ rĩu special sitting kana cikaro cia mwanya iria iraciĩkwo mũthenya wa ũmũthĩ rĩu nĩ irĩkĩtie gũkanjwo ithaa-inĩ rĩa 11 kana 11th hour nĩ ũndũ wa kũgirĩrĩria maũndũ maragĩtuĩka nĩ mũrimũ ũcio ũrĩa ũngĩthiĩ na mbere na gũtamba. Na rĩu ngathĩti ĩno nĩ ĩrakĩaria page ya kanana ũrĩa billionaire mathiĩte na mbere gũkũruta ũteithio mwanya mwanya thĩinĩ wa icigo mwanya mwanya cia thĩ. Atongoria icio kana itanga icio ngũthi nĩ hamwe na mũndũ gwĩtwo Jack Ma, Bill Gates, Jim Ratcliffe, Steve Musiria, Anand Mahindra, Mark Zuckerberg,
acio nä arä a mathiä na mbere kå ruta å teithio mwanya mwanya kå hå rana na kä ng'åki gä kä thä-inä wa thä. Angä nä ta Patrick Mosepe, Jeff Bezos, Mike Bloomberg, Oprah Winfrey, Neleda Laval, acio nä mathiä na mbere nä itang'a cia thä-inä wa thä iria kå ragä tuä ka ithiä na mbere na gå kä ruta å teithio mwanya mwanya kå hå rana na kä ng'åki gä kä gä a coronavirus. Nake minista wa gä thomo nä woretwo George Magoha rä u nä athiä na mbere na kuga rä u akoria honge mwanya mwanya kana anyitite mihonge-inä mwanya mwanya makorwo makiambĩrĩria kwaranĩria na gwetha ũrĩa kũngĩkwo kana horo wĩgiĩ kwaria horo wa gĩthomo nĩgetha kũmenyekana ũrĩa kũngĩthiĩ thutha wa coronavirus ĩgĩkorwo hihi nĩ ĩgũkorwo ĩgĩthira narua kana hihi ĩgĩkorwo ndĩgũthira narua, makorwo na mĩbango meigĩire thĩinĩ wa hakiri ciao kana mĩbango maigĩte cemba gũgĩtigĩrĩra atĩ mũrimũ ũyũ kũgĩtuĩka nĩ wagĩthira mathomo mangĩthiĩte na mbere, na ningĩ mathomo mangĩthiĩte na mbere angĩkorwo mũrimũ ũyũ ndũgũkorwo ũkĩanĩrĩrwo gũthira na ihenya. Nĩ Minister George Magoha warĩtie ũguo. Na ngathĩti ĩno ningĩ page ya 13 ĩgakĩonania ũrĩa mũndũ gwĩtwo Archbishop Ndingimwana Azeki arathikirwo kanitha-inĩ wa Holy Family Basilica gũtarĩ na andũ aingĩ mararĩ kuo na kũragĩtuĩka igongona rĩroketwo nĩ andũ anini mũno. Amwe ao nĩ John Njoe na mũndũ gwĩtwo Patrick Njoroge, nĩ mũndũ gwĩtwo Governor Patrick Njoroge wa Central Bank of Kenya, na rĩu igongona rĩratuĩka rĩtirarĩ na andũ aingĩ ona atĩ rĩrana igongona rĩrarĩ na andũ anini mũno nĩ ũndũ wa kĩng'ũki gĩkĩ gĩa coronavirus. Na rĩu Kenya nĩ ũmwe wa mabũrũri marĩa mandĩkithĩtio gũkorwo nĩ maremagwo nĩ kũrĩha mathirĩ na mahota gũthiĩ na mbere na gũthogothana makĩria, na maremwo rĩu nĩ gũthiĩ gũkĩrĩha thirĩ ona ũrĩa ũkĩmagũmĩire. Na ngathĩti ĩno ĩkandĩka Kenya ĩigĩte rithiti-inĩ ya mabũrũri marĩa maremetwo kana maremagwo nĩ kũrĩha mathirĩ na mahota gwĩkora handũ haceke makĩria. Rĩu Kenya gwagĩtuĩka nĩ ũmwe wa mabũrũri marĩa manyitanĩire na mabũrũri mangĩ ta na kũringana na data kana riboti ĩrĩa ĩrekereirio nĩ rũhonge kuma Economics at the World Bank, maũndũ megiĩ ũtonga wa mabũrũri na bengi ya thĩ, Kenya nĩ ĩmwe ya mabũrũri marĩa maremagĩrĩrwo nĩ kũrĩha mathirĩ kana no aremeirwo nĩ kũrĩha mathirĩ, ũndũ ũmwe na Tunisia, Angola, Ghana, Zambia, South Africa. Acio nĩ mabũrũri marĩa matuĩka nĩ vulnerable, acio nĩ makorwo mabũrũri marĩa matuĩka no makorwo makĩremwo nĩ kũrĩha mathirĩ kana nĩ megucĩgia gũkorwo makĩrĩha mathirĩ. Na rĩu president wa kĩama kĩa UEFA nĩ ngathĩti ya page ya mũico ya The Standard nĩwe Alexander Kafelin aragĩkiuga atĩ rĩu timu ya Liverpool yagĩrĩire gũkorwo ĩkĩrĩkia ĩrĩ ya mbere thĩinĩ wa ligi ya Ngeretha na yagĩrĩire kũneo taito ona gũtuĩka mũbira nĩ wambire kũrũgamio nĩ ũndũ wa gĩthagathago gĩkĩ gĩa coronavirus. Rĩu coach wa timu ya Liverpool Jurgen Klopp atanyetwo onete gĩkombe na maitho haha kwa haha, first top flight title in 30 years, atĩ mĩaka 30 gweterera haha kwa haha mone gĩkombe kĩnene gĩkombe gĩkĩ, na ũkũragĩtuĩka atĩ rĩu mũbira ũrakĩrũgamio wa ligi ciothe thĩinĩ wa thĩ na ũgagĩtuĩka atĩ rĩu ligi harĩa yarũgamĩirio marĩ na point 25, gap ya point 25 gatagatĩ ka timu ya Manchester City, na mbĩtĩka iria ciathakĩtwo nĩ mbĩtĩka 29, ũguo nĩ kuga ciatigĩte mbĩtĩka 9, gwagĩtuĩka atĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩgirĩrĩria Liverpool ya gĩkombe gĩkĩ. Ũguo nĩguo kũronania no mathematically kana kĩmathabu angĩkorwo nĩ point nĩ game 9 itigarĩte, ũguo nĩ kuga icio nĩ game 9 times 3 is 27, na game iria mahotete nacio kana point iria menacio nĩ 25, nĩ kuonania no mahotire game ici ciothe kana game hakuhĩ ciothe kana mahotwo game 8 no rĩo mangĩkorwo hihi magĩkinyĩrwo na ũndũ ũyũ ũkonekana nĩ wakorwo arĩ ũndũ ũrĩ mũritũ ona makĩria. Na hatirĩ ũndũ tangaria na mũthia wa marĩa twagũthagathagĩra kwa Moses Kanyira TV rũcinĩ rũngĩ rwega, na thengio nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra naniĩ, ngacokeria ngatho andũ arĩa marũmanĩrĩra na ithuĩ. Rĩrĩa nĩ Mũmbi tuned from Berlin, Alice Nyoka Firaga tuned, Prete Bebe Girl Micheson tuned from Saudi Arabia, and Anthony Morigi arauga arathikĩria kuma Naikuru, Polycarp Job arauga arathikĩria kuma mwena wa Kitui, na mũndũ gwĩtwo Alison
Wajiri warathikiriria kuma kuria mwena wa All Karawa. Asante sana mudo wetu Jane Butcher arauga mekuo thengia muno ni ndo wa kunyitana na ithuĩ kunyitanagira Moses Kanyira TV na ngwira ugathii hari YouTube yaku ugasubscribe nigetha maundu maria marikoragwo makiumira ithuĩ Moses Kanyira TV tugakorwo tugiukinyira ona mituki makiria na ngakwira thii na mbere turumirire mawatho maria maigitwo ni thirikari magutigirira ati twahurana na murimu uyu king'uki wa coronavirus amone murimu uthiite na mbere kwagagia thĩ ng'ima. Tibia thayo nie njitagwo Moses Kanyira.